Mathainĩ ma kĩroko na hwainĩ gũkoragwo na mũhatĩkano mũnene wa ngari hakuhĩ barabara ciothe iria cingĩraga Nairobi. No waingĩra taũni thĩinĩ, mũhatĩkano ũyũ nĩkuo ũkoragwo kĩrĩire. Kaingĩ ti atĩ mũhatĩkano ũyũ ũcũngagĩrĩrio nĩ ngari kũingĩha, gĩtũmi kĩnene nĩ matatũ iria irũgamaga o harĩa cienda gũkua ona kũiga thĩ. Arakumithia ihenya. Nĩwagĩrĩirwo kuma wĩna hills ndũngiuma arakumithia ihenya nĩagũthire ngari nĩ aingatirwo nĩ kanjũ. Andũ aya magĩgũkua rĩ mũndũ nĩ aragũthaitha, no ũgĩtua kuma rĩ nĩ arakũburugania ume ihenya. Magĩrĩirwo magĩe hadafu, to hadafu nĩ mamatire. Wĩna mwana ta ũyũ wakwa ti wega biũ, unaweza anguka kwa barabara. Icera-inĩ ritũ barabara-inĩ ta cia Ronan Ngara, Lithuli na Tom Mboya, ngari cigĩtwo rwere-inĩ rwa bara na ingĩ irakuĩrwo na gatagatĩ wa bara hatarĩ kũmaka iria irĩ thutha kũrĩa cikũgera. Athii a magũrũ makiuga rĩu ona harĩa matigagĩrio magere nĩ ũgwati mũnene nĩ ũndũ wa mĩkora ĩrĩa matunyaga indo ciao. Kũrĩ na angĩ manahihinywo nĩ ngari nginyagia magakua. Nyawe gatagatĩ-inĩ wa matatũ-inĩ nĩ ũraiywo. Kĩbeti ndũngĩaria na thimũ nĩ ũraiywo. Tondũ cihinganĩte ũguo andũ marakĩrania nayo kĩaria na thimũ. Ndũngĩoya nginya thimũ taũni thikũ ici. Ona matereba a matatũ makĩorotagwo kũrĩ maroiga matiarũmbũĩtio bara ici gĩakwo tondũ matiatigĩirio kũndũ mangĩrũgamia ngari ciao. Kuna mahali ambaye hata kuna stage, lakini utapata matatu wamekaa pale, wanashukisha watu, wanabeba watu. Katika ile harakati ya kufanya hivyo, inamaanisha ya kwamba people are interrupted, the traffic is interrupted generally. Si kusavuta tabia ya matatu, lakini mimi nakwambia tena, matatu ujue ni watoto wetu wanapelekanga. Kwa hivyo tukisema ati si mzuri, tunaumiza watoto wetu. Rĩu no nginya makorwo mena handũ ha gũkuĩra na handũ ha kũigĩra andũ. Maũndũ maya mothe makĩhanĩka nĩ gũkoragwo na maabitha a borithi cia bara arĩa rĩu aingĩ monaga ta matarĩ na uge wĩra-inĩ wao. Ningĩ gũkĩrĩkana kũrĩ na maabitha a borithi marĩ na matatũ na nĩkĩo matoyaga ikinya o rĩothe. Corrupt practices is what ails us everywhere. Those who are supposed to be enforcing the law, they are allowing people to go scot-free when they have committed traffic offenses by getting something out of it, which is not good. Those people who are supposed to be the custodians of the traffic laws are themselves business people. Ona nja wa taũni ĩno, o ndereba akoragwo arĩ na ihenya rĩake akinyia athii arĩa arĩ nao acokere angĩ. Barabara iria igũmĩirwo makĩria arĩ barabara ya Kasarani gũthiĩ Mwiki na barabara ya Jogoo. Kũrĩ matereba amwe a matatũ wagarari wa mawatho ma bara nĩ mũtugo. Ũngĩrora MSL kwĩ hĩndĩ mokaga makoya Slip Road, makoya Moi Avenue yothe na bathi icio irathio o njĩra ĩmwe. Bathi ĩyo ĩgũka ĩtinde bara icio, no ona ũrĩa ũkũrire mbere agũkorwo agĩcoka bathi ĩgũkorwo ĩrĩ raini-inĩ. Thirikari ya gavana wa Nairobi Mike Sonko nĩeranĩire kweheria gĩthĩna kĩa matatũ taũni-inĩ ĩno ona gũtuĩka ikari aingĩ marona tarĩ o kambĩ-inĩ ekaga kuona gũkinyanĩria na rĩu ũndũ ũyũ waragĩrĩrio ũgacoka ũgateanĩrio. Tulichagua gavana wetu atuletee change, lakini sasa baada ya change ndio kunaharibika sana. We will be providing high capacity buses that will be able to bring people from the bus terminus to the CBD. Ona kũrĩ ũguo thirikari ya Nairobi ĩroiga nĩ ĩkoretwo ĩkĩgerera mĩhĩnga mĩingĩ gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩu ona gũtuĩka gũkinyĩria mweri-inĩ wa kana mwaka-inĩ ũyũ maratanya mũtaratara ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkinyanĩirio. Na bara ici ikĩrĩ o ngunderu, ũmenya bara ici gũtirĩ handũ haramĩte, no ũrĩa mũkoroni atigĩte acithima. Tarĩu Moi Avenue no ũrĩa yakirwo hĩndĩ ya those colonial days. Rĩu ndũngĩhota ũgeria kũmĩaramia, rĩu no ũmomorire nyũmba icio ciothe ciĩmwe. Kumana na mũgiano wa matatũ taũni-inĩ ĩno, rĩu andũ aingĩ maiyũkĩtie mũtugo wa kũhũthĩraga ngari ciao kĩũmbe magĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yao na handũ ha kũnyita itemi kũnyihanyihia mũhatĩkano nĩ kuongerereka ũrongerereka. Yuthi othe mũndũ andĩkwo ũratwarwo payslip ũkanengerwo ngari tondũ economy nĩ kĩagĩrĩte hanini. Ona kwĩ mĩciĩ imwe tũrona mũciĩ nĩ ũraima ngari mũgwanja mũciĩ ũmwe na ngari icio cirahũthĩra o bara ĩmwe. O mũhatĩkano wa ngari ũgĩthiaga na mbere gũkorwo arĩ gĩthĩna kĩnene taũni-inĩ ĩno ya Nairobi, rĩu maitho mothe merekeirio kũrĩ thirikari ya kaũntĩ ĩno kuona kana mawatho marĩa marauga nĩ magathĩkĩte nĩ magũthingatwo na marũmĩrĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.